event somewhere, you can empty seats. What is very important in every event is why am I saying this, my brother Mufia? 15 years ago, dafagire mushemanio munene gekomba besha fegi. Achara inte. Akobire besha milioni igere. Jike advertisements in the TVs. Jike advertisements in the media. I brought preachers, not 15 years, 13 years. I brought preachers from US, UK. And I was ready for a mega meeting. Gireha hema. Gidaida duma he besha. I organized a huge meeting, and of course, being in the media, the Shiregoria was the Dagavete, Negogo, Dagowaga, Dakuruma, the first day, Tuariatano. It was a whole week conference. Kenya that day, Gira Gramuduna, Dego, Odieko, and this time we are busy at the airport speaking people. But let me tell you, that Saturday, but I told God more than me, as long as now we were kunana we guy, dako ya matigoke no rosio we ogoka tu digaso noke rosio tu more than yoke. So the times troraga ite tu geshidia otikoega. But God is already there. Do you know you don't need people, you need God? Amen. You don't need people before anything else, you need God. Nalekei to carry in this and the conviction in our spirits and our hearts. You can't take it, you can't disappointed. No. Just involve God. Proverbs 16:3. So I was longing to have Ngaruiya and tell him, I really attend these meetings. I really attend kuya Madam Royce sokete go thomera ate dithia maundu maini gona nyu mutayoka amako umuthi I had a very busy day ndakira. You see, remember the thing is muginyo na go kumenya inego okay, and this meeting is big. Nikide achievement. What he wanted to achieve is to launch the song nego dakiria ha urosio. It is my 53rd birthday. And I'm celebrating birthday Gara Haria City Primary with street families. I've organized a medical camp ya street families. Nageta moke na maundu macio mothe direka na niguo enjoy kaire na kuna gagaria kwandikira andu digete ona kambuni ona imwe ya kuni support, not one, but I'll still do it and it will be mega. Amen. Why? Because as long as God is in it, things work. Amen. I'm encouraging my able musicians. Ukikafa God dokuageni atia, just involve God. Can I surprise you? Amen. That Sunday after the big meeting, I couldn't go. Dahoragirwo thimokwirwo please ni tweti athigari ciake tondu ni gutirathieka gara ni what kuyurite, and we had about 7,000 people that Sunday. When I told God more than riu ni dathira riu tinie take over. So Heavenly Father, thank you for bringing us tonight, and thank you for sustaining our brother, my son Ngaruiya. To do hatuire na waige beyond boundaries. And whoever calls me a mother, it is my responsibility kurogama na mwathani. Whoever calls me, invites me, it is my responsibility as a mother kurogama na onagetha demoni aterere rucio rwao ni rwega gukira muthenya wa muthi. And now God, with all that we have done, doka gukwira aterere, in the beginning God twakumenyithia mibango na mihango urugame na brother Ngaruiya na urugame na ithuothe no tume hinya waku uri thini wa mitore itu. I bless this function and I bless the future. Tukiingira 1st of December wega waku utuigane, protect and preserve us, tutikone uru tugatobora wega na tukarikia wega the next month na guogocio gucokerere. This is our humble prayer. Tuwe Ngai, tumatukene tondu we Ngai, tumakwagire tondu we Ngai, tumandu magie burden tondu we Ngai. Oyo goci gutiri uhana tawe ritu-ini theru ria Kristo twahoya na twacokia ngatho. So you don't look at the seats, you look at the presence of God. Amen. And me am an ambassador, ni nugamagirira Ngai kana tiko kainyo muroga kana nikyo randogo brother Mofea tautame. Do you know who you represent? God. As long as you are singing nyimbo cia gutogeria Ngai, you represent, you are an ambassador.
So you can imagine God is in here and the guy is right here. So can I hug him and then I go? Yes. Thank you so much. I'm coming to hug you. I love you all. I'm Evangelist Lucy Wangunjiri. Play music now. Nine? Niko atakuruga. Unakina maido ni mahenia mu. Taini. Uwanywe kahua joke mwani. Na digathi kumuha. No ndirate kiana ni dia. Really, I'm a mother. So you know that? I'm a mother. Hindi mwedafa gire githomo gia bia kanitha, gi invite ya nduma ingi moke meke atia. Mwina wa Janet no nyu mokire. Aya othe ini othe Kenya muti wokire gwetha uria gukuhanaga. No gikiririkana no menya uyo ya kwiko gitu uguo ndokire. But that was kitambo. You know we are talking of miaka kitambo. Korwo nyu muthi githomo gioke muri othe. But that was kitambo. And so in my journey with you, I purpose to come. And I'm starting the day very early 8. Na doka nigetha ngwire atiriri. Turikara mahinda maritu muno. Just sit. Thank you and I love your shirt. We are living in very dangerous and difficult times. Mahinda mando kuyukio kuringana na uria ugaga. Na kirio riaga. Na kurio thiaga. So I analyze you by murugamo waku. So if murugamo waku tiguo wakwa gakumena kana ngarega anything to do with you. Icio au niho turi. But can I tell you something? We didn't decide that. It is in the Bible. 1 Timothy 4. Mesiakina. Okay. 1 Timothy 4, yugaga mahinda ma mwico gugakorwo kuhana uguo. So you can imagine nyu muri ini no muri ahujia because nyimbo cia I play music tukirikio uguo kireko gitu na no gai. You know you finish and you hear somebody said, you see somebody said a message. Please remember never nyikira muno mwera ni gwenda kuhonoka. You may not know the impact of your singing. One time they get the studio giambia kwera Ngai uria mutheru. We mutheru. Atheru otirio gyo anata. Yesu neidia tuana. Presence ya Ngai kinya gukainaina. You know I get to the studio at times gukainaina goguo. Presence ya Ngai kou. Why? Ti tondu uria winite ni mutheru muno. Onti tondu uri reka program eno mutheru. No tondu uria turera ni mutheru. You know God doesn't operate na njira ciake atukenie. Operate tondu we ni Ngai. You know whenever you sing ugatugiria Ngai ukamenya one thing atiru we ni weheria ho, it has nothing to do with you. Ni Ngai waingira ho. So anytime you sing, anytime you want to get again, anytime this part, you're not talking about yourself. Just leave it to Him to do wonders. Just leave it to Him. As long as you're to get again. But we are living in days when, and I was saying this in the morning. Turikara di kumodo areora akeiki akadipsi. Kito akadipsi. Tarekara gawiro. Okay, ikio guo kero kona. Kai ndari goria kwera Ngai tondu ndirarora wothe thiite taru mukiwe mheshimiwa wito gwitwo Ngaruiya. Ethima guo akethima na one time two time. Agethima na maundu maingi akona tari handu ahithitio. God gave us free will. Na gituiga guku the free will niki mundu atuage matua make. It is not God making decisions for us. Tua matua na thina ne hao ne Ngai. Each one of us, and we are not in any competition, Ngaruiya. The only person you are competing with is yourself. You don't compete with anyone. You are unique. Dimwe tudafa kigoso kirega kumwita
we na Janet juane ni gogikoya gikoya itatu ne kogwa ndagwaga neme to why because I wanted to be like you. I cannot be. Do not compete, ladies and gentlemen. Be yourselves. Odakaga muthako waku wewe waigua urenda kwaria na kugo. Don't worry of the comments and what people are saying. You know, I've been through so much, my sister Muratani. I've been through so much in life. I've been in Kameme miaka 25. You can imagine the very first time that we don't need a dekira bato ni ugo daria. Messages yo desi areo nako imanako. Oh no, dumoti mwere atie. No ako. But you see, you still get others who are like. So when you know that everything you do, you don't do for yourself, you do for the glory of God. You wake up in the morning and shine and go. To the Kumiriria Ngaruiya Junior, the Torah shine naga. And go to the Rio Alitiri Kana Kane. Mwari dole walk iroko iga muthenya wa muthi. Ate umuthi na no gete so na radio no are. Or even na ni no jare muthenya. Na wale otuko igore guthiaga. They shine during the day, the moon, in the night, the sun, the kara. Na itire matire marega Mr. and Mrs. Mr. Rioana, Mr. Moon, matire marega go shine. Because God created them to shine. So for us, in all humility, wherever God has positioned you, shine. And don't compete with nobody. Compete with yourself. Na mumenye gaya tororaga. Tutige kwirораga na kadipstick. Gaya akororaga akona murio. Hinde ndamenyire ogwo. Pastor wakwa. Hinde ndamenyire ogwo mutorire wakwa ni wacenjirie. That can you imagine gaya akora Rosine gebi kamemere goride mudrome ma anyuete akomete fara na ke hawo mbere yake gari yake hado heavy ugwo re iroko na njire yake and we are talking about 4 in the morning get slow down ni no dekire no ria ukendengera giari agi slow down ni ugwo gidi ko kama ne ke jeri wa punda ama punda nyamaza ruru enweraria ni punda ruru ne gwo jetiru gimwe there's a punda barabara ni yako. Mundo si ojiri gutoko ndaramenya no maybe a few hours after egwikirite kameme akiuga ndathi beto wangunjiri no abire kujiteo no to ni ndine jowe ndikogagari ndigambaga tayo ri should I fight why should it bother me na mundu witaga ng'ombe ri na ndukamago we nduri wakamo why should you worry nikigitumaga andu mamake marumo na manyururio. So you just be in your space na wikemere. We kareta gutari andu maroiga. Because the power to sustain us is within us. It is not the power they know our friends. No, the power to keep you going is within you, is within me. The power to make you move, soldier on, it is within us. You know what you go? The power is within us. Oko tiko ya gwa tiko nene horo de gikiga na tondu ria tuko eno tia hora ya han no ndo twama menyeriria kuriha. You know ni ile ndoiga ni ndari that time we twali hagia 200 conference nobody came but Sunday guess what, thousands and thousands, and then all the bills that in show God will what will happen muhujio marugamiria kiuga we have to support evangelists na gutiere mitandao ya noegu ya gututeithio muthi. Guess what muve ya wito ukirika damitairo all the budgets pesa cia kwa milioni igere iria cia makagia cia redute. Why? When I changed the focus from me and my people to God. In the time wokira dukaneteke concentrate on what people are saying about you, concentrate on what God says about you, and know omundo athake space yake. Adukanoro ne goro dukanoro ni hinya ni utano kakana no as long as God is there. Na mutigio horo wa kwiroraga ukiona we mehia maingi muno Ngai ndatonaga ni taru Ngai arona muriu mundu ucio komete fara anyuite na ndio anti joy juu niki kiwe kunyuite no yo rahujia. God loves us the same way. Ngai agenyenda kumukira, he will cease to be God tondu Ngai ni wendo. Agenyenda gukira mundu utareigwe then ucio ti Ngai. He loves us all the same way. No kuria ndugu irimagirwo ukona andu amwe tamaroneka tamathi. It's because ndugu nikaga atia nirimagirwo. So can I encourage all of us
Ni dana muthika maundu meke. And then you know sister Lois korea tuthiaga UK. One time daddy na mucemanio ma advertise it is a big whatever. No wale tukimenyerete guku. Can you imagine horror teno iganaga to twari metha imwe. Jumugwanja. Sorry. Na ngari ciurite hau uguo njagirwo ngai nene mundu ucio acio atandatu. Sorry, ni ndaikirate. Atandatu acio na aria marugaga na aria mekaga ngari icio ciothe. Igwa God. Yani one you we thank God for the attendance. Which attendance? Maracokia ngatho ni uria gukitwo na ni njukite hanaga post kona na njukite na swago dumithite gakuoga guthie you know whatever. And the Holy Spirit told me, did you come for them or you came for me? Guthiite ni undu wa uria meguka kana guthiite ni undu wa Ngai? Am I saying something? Don't compete with anyone, compete with yourself. Wikare space yaku wiki no menye Ngai akorora ndonaga uria urekiira na uria waririe na uria mothe wikite na mahitia maku one time two time. Wikare uria menyagirwo mwena uriku kana raikara atia. It doesn't matter. You are beyond boundaries. And that's why I'm here, because I'm a beyond boundaries preacher. Nithiaga kumwa andu makanuma na makoria ngerire ki nie hujagiria andu othe hujagiria ario. It doesn't matter who you are. If I'm given this microphone to preach and pray, I'll preach and I'll pray. So dithiaga no ndu ocio dia ni ndu uria nugamiriire. So can you feel strong and encouraged? Tondu Ngai ni egugukira in a special way. Na mutige kuroraga ingi mukarora the presence of God. Nitwanyitana Ngai akorora onaga u murio. God is not idle. Ati ikarite uguo akiona uria kuhitia wike yutani muthigari uria urari na ha muthaiga. You know this my PNS, I have another guy there. Muthaiga weka yutani gakwandikira. God is not idle. Ati ikarite uguo nagetha time ni atia weka atia akwandikire. No. God is busy loving us, taking care of us. God is not idle. He's a gentleman. Koguo tigaga igwikara miturire ta tuli na uru na Ngai. Tene andu maturite matigithanitio na Ngai ni mehia. But the moment Jesus waciuhire mutharabai-ini ni tuiguithanirio na Ngai. All that we need to do ni gwikara ukirimagira wendo waku na Ngai. Na wigua wi kunene nake muno kama mothe ni igua ndi kunene era mundu just come closer. Tiga ikwemena tuli a Ngai. Ngai monene Ngai uyo toragai. Thank you. Am I done? Can I do it now? It's time? Yes. Thank you. Thank you. Another time, muhujia wako my pastor Anne, Valorance dare na fundraising. You know when we were starting that, kwa bia kandidati yodo muhodo. Na tari unwe mwitado ini mukireto mutikarute fiyo mutikarute tuwira. No na COVID no to atomolide kwa na no to gotofora. But I had a fundraising to be kwabiri kanitha. Kitado. I think I have been through so much. Look at go fundraising kwa ruto. And then that dekete hari we want to raise 10 million. Mulimo iko kwa kwa doria ya bera na utasirike maana na Erika yule kinya utani. So kwali kama undu mothe na ni ndari na 350. Ugituika kanitha ni twaruta 72. Kaikiria tena na ni ndaruta 50 aya ngiothe maruta kile. Hino gwikirite kuri uguo njugite trusting God. No yahunjio ria twiyuragia. Because you have to do that, my brother Lazara. We're trusting God for 10 million. Guys, you can give 70. Barutire 22 na kile kiangikwire I had fasted for 2 weeks. Ukarora irio guo kinyokogaga irio ndingwendete no ni ndirenda kwaraniria na Ngai. Have you ever been hungry seeking God? I think I need to do another book. Ukafastia ndo moke tondu wecirie tondu ni unjuikaine na ni ndagathire kameme ni gugu 72,000. Noka kana muthuri wako ngamuria Ngai yangika mundu Ngai no eke mundu muhutu Ngai no eke 3 days later actually the Ngai no yada 3 days later da ureni wathi mundu mundu na tikomo wetarito na dot politician akijira we love what you're doing turonire kuna can you give me the account ya fegi ona ngimuhe da expecting ngiri igana rimwe ani surprise guess what ajikeirie million icio 5 million 5 million kigora hema na ikiongererwo kuna million uri waina ina tondu na account yakwa hindi yo ndio ona riu tiga ta icio ona riu icio ndibura ya horo wake account ya ina inirio ndathi yakoragwo na these are how many digits account
ina less than 100,000 ikagia milioni cigana nigetha Ngai anyamie. All that you need is me. Tiga ikorwo ni hinya. Wihoke Mwathani rugendo-ini. Wihoke Mwathani rugendo-ini. Amumenyere gotari ngaja. Ona thina tigagwe. Tondu wi guoko-ini gwake ndukahotu. Thank you so much. So I'm still waiting for Brother Mafia. I am here. Tondu ne invited ya Brother Ngaruiya na njira, but you are mother. Eto ndimuririe ciuria cigana ona cia why do should I come? Ajira, you are a mother. And the mother is here. Na kinyamä kä ndä aria mami wanyu eho ao ndarä ho å ngä thiä må ciä å kore mami ona wage kå rä må ndä gwa eca tä guo amazing mami gå korwo må ciä. So I looked at it and I was like, mother na niguo ndä må nogu na niguo ndä na maå ndå maingä. So ndeyå ria ndetaka må cemanio roho wa Ngai anjĩra nĩ ndĩragå tũma kuo koige kaũndũ gĩa gũteithia mũndũ na nĩ mwateithĩka. Ndũkanaikie dipstick wĩmene tondũ Ngai akũrora onaga mũriũ. Thank you so much. Ngai amũrathime. And now I can. Okay, Bwana asifiwe. Amen. Lakini tuhorere evangelist wangunjiri rohero wega na twara wega. Turenda ko launch. Atulaunchire rwimbo rwa Ngaruiya Junior tondu rwimbo rweru. Na ndirenda andu othe mahorere. Urenda ki Wambui? Urenda ate hau uguo? Rwimbo turona tuikarite thi Wambui. Rwimbo tukurwirorera screen-inĩ tuikarĩte othe twarĩkia kũruona bado mũtungatĩri nowe gũcoka haha nĩgetha Ngaruiya oke ũmũhoere enda twĩne rwimbo rũu tũrũgamĩte rĩu thutha ũcio rĩu hegũkorwo he sawa sawa nĩgetha maũndũ mathiĩ wega githĩ tiguo tondũ angĩenda kũraunjĩrwo thaa ici mathaa mangĩ mahota gũthiĩ ũguo mathũke na tũrenda maũndũ maikare me mega ũguo acio me hau nja nĩ matwĩkĩrĩre rwĩmbo watch. Otugeithie otuinire rwimbo rũu onokorwo kwĩna live maũndũ mothe nĩ megũtwarana wega. Asanti. Wow, thank you Mofea. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ ndĩ sawa ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani. Ketũũria Jesũ roĩ tondũ nĩ mwega. Wega nyatĩka haire ngoro ĩngĩ nene ona niĩ ndimenyaga ũrĩa ĩhana mami witũ. Ngoro nditũ na ngoro ĩ hinya mũingĩ mũno na ngoro ĩho njũĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩakamĩtua kĩrĩa mĩreheire tondũ nĩ mwega mũno. Kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũno inyuothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kĩoneki gĩakwa na gwĩtĩkĩra o ũguo Ngaruiya hana tondũ nĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie atĩ ndĩ mbeũ ya Ngai na mbeũ ya Ngai ndĩkagwa na ndĩkahoha na ndĩgathira. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega.
ndatigira tukira muti rwimbo ndona aria mwina ku social media na ku thimu-ini na ku YouTube rwikuo ni rwaingira haria tutari ni ithuĩ twĩ thĩinĩ haha but kwa YouTube iko inaendelea, ndio haria mathabu mahĩngĩcanĩra but already rwikuo, so the expect mundu gwĩtwo DJ ũngĩũka haha nĩ wega nĩgetha ona mamu akĩhoere kĩndũ ona nĩkĩ ahoera ndeci atari mũndũ ũrĩa wa bata mũno rwĩmbo rũretwo mũthamaki ũrotũra, nĩguo rũretwo tayari iko, ukiangalia kwa YouTube iko hapo, inaendelea na nĩ rũrathiĩ na mbere wega mũno. Thank you nĩ andũ othe, thank you arĩa maroka. Nĩ ndĩramenya kuma na mũbira, ndigwĩciragia kwĩna mũbira rĩu, naguo mũbira nganyũkĩra mafansi yaguo nĩkuo Karango uma na Nyagĩũka. Karango nĩ mũarsenal Ngai nĩ mwega. Thank you mũtungatĩri Peter wa Gatanga, asante sana, karibu sana. Jeteire mũnjĩre kana tũkĩine ũrĩa mũkwenda twĩke nĩguo gwĩka, mũnjĩre kana tũine. Thank you nĩ macambĩki makwa, Ngai mũrathime tondũ wa kũnyenda mũno na arĩa mahoyagĩra, Ngai mũrathime. Thank you mũno. Jeteire DJ ũtwĩre ũrĩa tũgwĩka rwĩ YouTube, andũ maingĩre thĩinĩ wa YouTube, already iko YouTube arĩa me internet na me social media tayari iko kwa YouTube already rwĩ YouTube nĩ rũingĩra gũkũ gwitũ, nĩ ithuĩ tũtaruonete rĩu ithuĩ haha TV-inĩ, but kwa YouTube iko inaendelea, kwa Facebook iko inaendelea, na huko iko rĩu gũkũ gwitũ nĩ ithuĩ tũtakinyĩirwo, but iko sawa, nigetha mũtungatĩri mamu itũ etĩkĩre kũhoera kĩndũ akĩmenya nĩkĩ akĩhoera, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũthaka pio. Technician tũngĩrwo na haha nĩ wega mũno kama inawezekana. Technician mũndũ gwĩtwo Jimmy YouTube iko thĩinĩ wa YouTube. You
Yuka. Inanibeba kiasi. Ibon gatu gire. Idapara nyike. Ayo ya kone ni mwatu. Eko dole. Amen. Decrees are made while studying, right? Yeah. Matua manene. Hi, you are here. How are you? So thank you so much for having me on too. Look, when you are a mother, you have to accept. Ora wasiana ciaku nitwanyitana. Many years nani dagweta hidio mwe mute kuigirete. Idabiriria ministry. Twafangaga kigosho St. Andrews. I remember every third Sunday of the month. Na miaka 10 na kido I had every month kigosho kinene. Atwabiririe na my brother Martin wa Janet ya son also. Martin atarikuwa kini introduce Koreoge King. And they used to come na diamaya ya Kenya mai makonywa. Tondu diari andu mayurago na matirahoda. And God used them nagetha. And then I was shown okay. You are there? Gayake mahudira tukiaba kiodo. And that's why ajetana na jirani anyendete you are mother I had to come. Jitikiriai tuhoe nagetha tubi. Thank you. Ni wega mwathani. Uyu ni egutura. Na inete rwimbo agakwira tu ureke ature. We are living in difficult times. Kuri andu mareka uria wothe mangienda manine iroto cia aria angi. Manine iroto na destiny cia aria angi. But God in heaven, mundu wothe gukayagira uria wothe ukayagira ritwa ria mwathani ni akahonokio. Na kuhonokio ni kurutwo mathina-ini na uru-ini. And so we are gathered here tonight gukuhoya tugigucokeria ngatho for rwimbo ruru ruthaka muno, beautiful song. Na ihoya ritu ni atiriri ni arekwo ature. Uyu ni arekwo ature. And so ni undu wa maguta maku iguru riakwa mwathani ndatangatha atiriri, the future of Ngaruiya is bigger than where he is today. Rujio rwake ni runene tondu ni egutura. Na ta uria ngwetire kiugo giaku mwathani Proverbs 16:3. Menyithagiai Ngai mihango yanyu na maundu manyu mothe na inyu ni murigacagira. Father, tuheana hariwe iguru ria mwana uyu na iguru ria ithuothe. Maundu maitu maria twendaga ri mahinge ti tondu ithu turiega no ni tondu we wi mwega. You don't deal with us, you don't bless us because we are the best. No turathimaga no kendini na ithui tondu we wi mwega. My prayer, bless this young man. Tashiaku iguru riake ni arekwo ature. Iroto ciake ikinyanire. Ni iguru ria mothe umuteithie mwathani gukwihoka tondu aria othe makwihokaga matiri hindi magaconorithio. We receive the song, and by the authority given to me by the Almighty God, ndatangatha atiriri muthenya umuthi as the general overseer prayers beyond boundaries ministries na ithuothe turi beyond boundaries tondu Ngai atutumaga kuina makanitha matiganite. We are beyond boundaries. Ngaruiya beyond boundaries ni kuria guothe anathie. Ndungata cia Ngai cia ihunjagia kundu kuingi beyond boundaries. Ndatangatha atiriri that today 30th of November, tukiruga mweri tuthie 1st of December, tukirikirerio tuko umuthi, I declare that this song and the video is officially launched. Toria Ngai we Ngai. Na teterere mwathani, you will give me the burden. Ni ukuhe ingi murigo wa kurora, wa kuona, wa guthikiriria. Na wale othe makaruga manake ri ukamateithia mature. And so Ngaruiya, I bless you. And we bless you. Thio gature na wega wa Ngai uture iguru riaku. Ni ndakurathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru thothe tuge amen. Twe namba ni gutuma ngiri ciakwa 20 to support him in that. Thank you. Ni twahoya kana ni maithori
Rathimo iwega ngai romo igana I'll send mine. Nitawa Evangelist Lucy wangunjiri. Thank you. Thank you. I'm a mother to all. Tole mami tolo hero wega. Ikaraide. Bwana asifiwe. Gĩthiĩ ũcio mũreganĩte nake mwĩre tũra muoyo. Tora muoyo. Gĩkanĩro agĩrire gũkũ, ngwenda mũno message ĩyo mũno. Ngwendaga mũno ũhoro wayo. Tondũ rwĩmbo rũu thĩinĩ wakwa nĩndarũtungire na maithori maingĩ mũno. Mũthenya ndonete rĩu I think ndirĩ mũndũ mũrata wakwa and gĩkira ngĩona gũtũra nĩ hinya. Ngĩra Mwathani rĩu ndeithia ndũre. Hĩndĩ horagwo mbara keyũmia no wacoka handũ hangĩ ũkaigua nĩ igũthũkire. And now harĩa kwa nĩ rĩrĩ rĩmwe tu ndahoya o gũtũra muoyo. Bwana asifiwe. Ahoya gũtũra muoyo na tũgoce Ngai, tũtungatĩre Ngai na Ngai atũme tũtũre tondũ nĩ Ngai. Nĩ ndatukĩrwo na maithori biũ ngĩrĩra biũ ona ndarũthikĩria ndeika no maithori handũ kando ndeika naruo tondũ gũtũra muoyo nĩ Ngai. Gũtũra muoyo nĩ Ngai. Na andũ no magũtige no Ngai ndangĩgũtiga. Bwana asifiwe. So even to me harĩa kwa mũthĩ no Ngai andeithie tu ndore muoyo. Egyo Ngai amũrathime ndakena nĩ gũka. Na nginya rĩothe marathime magĩũkaga na arĩa mũkire Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene mũno na toguo mũtungatĩri uga atĩ kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na ũguo Ngai ekerie thĩinĩ wakwa niĩ mwene. I think ndio mũndũ ũmwe ũgera njĩra yake tu na ndaigua nĩyo ndenda kũgera ngamĩgera na ndamĩgera Ngai witũ anjiguithĩtie nĩyo njega. Mina ipita nagonga werũ either mwena ũtigwo ũrenda inyuĩ mũtirenda. Angĩkorwo kũu nĩkuo muoroto wakwa werekeire nĩndakũbuata njĩra ĩyo nginya mũico. Na niĩ nĩnjũĩ kũrĩa ngaumĩrĩra nĩkuo kwega gũkĩra kũrĩa ndarĩ. Ti kũrĩa Ngai ũcio roi ũkamũhĩa ndikwenda kwaria mũno ndiĩ na ciugo no wendi wakwa yakwa mũno. Korwo Jimmy nĩ mũhotire gũthaka rwĩmbo rũhaha wega biũ nĩkwenda message ĩyo ĩkinye na njĩra nene. Korwo nĩhotire gũthaka na njĩra nene mũno haha nĩngiuga wega tondũ mũno tondũ message ĩyo ĩna hinya mũnene mũno. Ngai amũrathime nĩndĩmwendete mũno na njĩra nene. Asante sana. Thank you. Mofia. Thank you. Ngai tũhũrĩre Ngaruiya Junior rũhĩ rwega. Andũ matikũmenete, andũ nĩmakwendete na andũ matigũtigĩte. Angĩkorwo na horo nĩ ihũrĩte na bado no tene mũbira nĩ hĩndĩ wathira. Ũguo andũ no maroka. Mũtungatĩri wa wangunjiri nĩaruta igongona rĩega, nĩatũhunjirie ciugo njega, ona kereke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega nĩgetha igue wega. Nona nĩagũtigĩra ciringi 20,000 na agũtigĩra ũguo na ngoro theru na nĩekũrĩhĩte ciringi 5,000. Ndakĩbatiĩ kũrathimwo. Rĩu tondũ mathaa ma kũrĩa nĩ makinyu na irio ciĩkugarũria nĩ ũtũhete irio nyingĩ mũno harĩa nĩndĩraciona. Nĩtũkũgĩa na ũhoro wa mĩario ĩrĩa tũkwaria thutha-inĩ tondũ ndona andũ nĩmokĩte aingĩ. Ndona mũtungatĩri Sir James, mũtungatĩri Peter wa Gatanga, atungatĩri ta mũtungatĩri Anne wa Lawrence, aini anene Mheshimiwa Rizki marĩ gũkũ,
Karango wa Muraya andu ta wa Muting'oe ni ndiramona na andu aingĩ na ndagĩtarĩ witũ arĩ haha no ndamwona nginya akĩingĩra nĩ egũka haha gũtũthondeka nĩgetha maũndũ magĩrĩre mũno kũrĩa. Ngwendaga nĩgetha nĩ sawa rĩu ningĩ rwa mbere rũinũ ningĩ na nĩndakorwo ndaheana mwerekera wa kũrĩa nĩ sawa. Kĩreke twambe tũthakĩrwo rwĩmbo rũu Ngaruiya nĩgetha ngoro ya Ngaruiya iganĩre nĩgetha hathiĩ wega. Reke rwĩmbo rũu rwa mbere rũgĩthakwo twĩrorere na tũrũthikĩrĩrie nĩgetha ũritũ wa ciugo icio ũtũtonye ngoro-inĩ thĩinĩ na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Asante sana. Gĩthakei.